Yes, good morning, good afternoon, and good evening, depending on where you are tuned in from. Hamari tomako ajitagwo Mwangi wa Muthoni manyenda muno makajeta jefasi na kuma kwa Murori TV tugakunyita ugeni muthenya ungi na ngwire muthenya umuthi ninjirire kundu gwitwo Dagoretti, kundu gwitwo Mutu-ini, Kirigo Village, na guku njerete ni undu wa muthuri umwe ndironire rugano rwake na ndauga ni undu wa kwenda mundu wa Murori na ni undu wa kwenda guteithia muthuri uyu no nginya nduike wa kumucerera na tutuike kuigua rugano rwake na tuone ni atia tungihota guteithĩrĩria muthuri uyu. Ni undu ucio nigukuria witikire wikara mitambo-ini ya Murori TV tutuike kuigua rugano ruru rwa muthuri uyu na tutuike kuona ni atia Ngai angituhotithia na ni atia Ngai angituteithia. No tuekite uguo ri angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera thĩinĩ wa channel ya Murori TV, ngũria na gĩtĩo witikire subscribe channel-inĩ ĩno na oho kuhutia notification bell nigetha rĩrĩa twekĩra rugano rweru ugakoragwo rwa mbere kũrwĩgwatĩra. Na oho angĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo na rugano rwaku ũngĩenda gũkorwo ũgĩshare na ithuĩ kana tũkũhe kanya ũtuĩke wa kwĩyaria, namba itũ ya thimũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcera hau screen-inĩ yaku o through tuhũrĩre thimũ, tucarie social handles citũ Facebook nĩ koragwo na ng'ano nyingĩ mũno, o mũthenya twĩkagĩrĩra story ta ithatũ. Nĩ ũndũ ũcio tuhũrĩre thimũ, thiĩ Facebook, follow Facebook itũ, TikTok tũrĩ okuo Murori TV, Facebook nĩ Murori TV, na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. Nĩ ũndũ ũcio reke tũnyitanĩre na muthuri wĩ haha tumenye marĩtwa make na tumenye nĩ maũndũ marĩkũ macio agereire. Yes, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Yes, wĩkwo marĩtwa maku nĩ wĩtagwo atĩa? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Kariuki Gakungu. Patrick Kariuki wa Gakungu. wa Gakungu. Ehe. Na ndĩ mũikari wa Dagoretti. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, kũu nĩkuo ndereirwo, kũu nĩkuo thomeire na ngĩkĩra maũndũ makwa gũkũ. Patrick Kariuki wa Gakungu, ngĩkũrora ndĩrona ũmũthĩ wĩna guoko kũmwe na kũgũrũ kũmwe. Ũũ nĩguo ũciarĩtwo? Aca, ũũ tiguo ndaciarirwo. Ndaciarirwo ta ciana iria ingĩ, ndĩna ciĩga ciakwa ciothe, na ũndũ wacokire gũka baadaye late in life, hĩndĩ ĩrĩa ndacemania na maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. So ũguo ũranyona rĩ, tiguo ndaciarirwo. Tũtanakinya nĩgetha ũcemanie na maũndũ macio rĩ, Bwana Patrick, nĩ waciarwo wĩ nyiki kana mũciaranĩrwo nĩ a? Twaciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Beatrice Muthoni na mũthuri wĩtagwo George Gakungu, of which mũthuri ũcio ndarĩ ho, no Beatrice arĩ ho, na twarĩ ciana 8. Aciaria hĩndĩ ĩyo maragĩaga kũgĩa, na rĩu niĩ ndĩ wa 5. So twĩ ciana twarĩ anake 5 na airĩtu 3, of which rĩu anake 3 matirĩ ho, no twĩ airĩtu 3 na anake 2. Na mwaciarwo o gũkũ itũra rĩa Dagoretti na mwakũrĩra o gũkũ? Twakũrĩra o gũkũ, twathomera o gũkũ na twagĩra na maũndũ maitũ o gũkũ. Warĩkia thukuru maica mathiĩ na mbere kama kawaida? Ndarĩkia thukuru rĩ, tondũ ndagĩthomagĩra haha Kirigo Primary na itũ twagĩthiaga nginya Stand 7, na cukuru ĩno ya haha nĩ ithuĩ twarĩ among the first kĩrĩa andũ a mbere gwĩka CPE. From there ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Kabete Technical harĩa Thĩrũ, na kuo ngĩthoma kuma form 1 nginya form 4. Ngĩrĩkia mahinda macio nĩ andũ maheo divisions, na division 1 which was the highest, division 2 ũguo. So ndirarĩ na division 2 ya 28 points tingĩriganĩrwo. So I was a candidate for university but I did not go to university tondũ wa maũndũ ũrĩa mahanaga, tondũ ndarĩ na ciana ingĩ na ndingĩahotire gũtuĩka atĩ maũndũ mothe no niĩ. No in due time, after mwaka ũmwe mĩaka 2 rĩ, ngĩthiĩ Utalii College. Ndathiĩ Utalii ngĩthiĩ ngĩgĩka catering mwena wa service, na rĩu ngoretwo ndĩ in the hotel industry. Hotel industry nĩ kũruga kana nĩkĩ ũkoragwo ũgĩka? Ndakorwo mwena wa service na mwena wa bar service. Iyo nĩyo speciality nayo, tondũ kuma ndanjia wĩra rĩ, ndaruta mwena ũngĩ. So ngoretwo ndĩ mwena wa bar service na I've specialized in that area mũno. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ tondũ wakĩnja ndwacirwo na ndaigua wĩ hotel industry rĩ, I'm sure ndutaga wĩra wa hotel industry ũhana ũũ, ũgũthiĩ atĩa ũgakinya haha? Rĩu ũgũthiĩ atĩrĩrĩ, ndaima college rĩ, ndonire kwanjĩrĩrio college
na ndonio wĩra mũka wĩtagwo Robinson Baobab South Coast ukunda Diani. So ngĩthiĩ ngĩruta wĩra for about mĩaka 2 na ndĩrĩ kũu rĩ nĩguo ndonire chance ningĩ Intercon, Mombasa Intercon, ngiuma Intercon, ngiuma rĩu Baobab, ngĩthiĩ Intercon. Intercon ngĩruta for a short time, alafu my second last brother rĩ akipass. Rĩu apass rĩ nona ngĩboca gũka na gũkũ, ndoka mathiko rĩ ndĩ Mombasa rĩ nĩ nda apply Norfolk, tondũ maica ma Mombasa ndigua makĩngenia mũno. So rĩu hĩndĩ ndoka mathiko rĩ it so happened nĩguo marũa makwa mokire ma Norfolk, na ngĩgĩtwo Norfolk, after mathiko ngĩka interview na ngĩhĩtũka na ngĩoywo Norfolk. So tuge ndakĩruta wĩra Norfolk, na rĩu hĩndĩ ndĩkĩrĩ o kijana in the course of kũruta wĩra rĩ ngĩgĩtuĩka rĩu nĩ ndaigua nĩngwenda kũgĩa na mwendwa. Thakame ona ĩragĩteng'era na akĩrĩ mũirĩtu twakĩrĩ ndũgũ, mũirĩtu wa itũra rĩrĩ, na tũkĩendana na tũgĩtuga tũgũikarania na tũkũhikania na ngĩhikania na ndakĩhikania ngagĩtũtanĩra na ciana 2 na tũkĩanjia mũtũrĩre na nĩ twathiĩ na mbere na maica until rĩu hakinya handũ mũtumia atuĩka atĩrĩrĩ ciana nĩ inenehire na rĩu enda gwĩka atĩa, ndekwenda gũikara housewife rĩngĩ tondũ ndarĩ housewife. Ngĩkĩmũria ũkwenda gwĩka atĩa, akĩnjĩra ekwenda kĩ, ekwenda gũcoka cukuru. Kahinda kau rĩ Ngai nĩ atũteithĩtie ngahota kũgũra kaploti Ngong na ngaka. So ngĩkĩmenya hatirĩ thĩna nĩ gũthiĩ college, ngĩmacaria college ĩthiĩ, agĩthiĩ agĩcaria college cia ECD. Acio nĩ marĩ among the first arimũ a ECD. So agĩthiĩ akĩona college ya taũni andũ arĩhaga 18,000 per term, no niĩ ndakĩrĩhaga. So nĩ agĩthomire mwaka mũgima na akĩrĩkia, na arĩkia rĩ agĩtuĩka rĩu nĩ graduate, na tũgĩthiĩ tũkĩmũcerekera mũno twĩna ciana. Akĩanjia gũcaria wĩra. By the time wĩra ũcio ndwarĩ na mĩcara mĩega, rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ na mũcara mwega rĩ kaita ngĩthiĩ njĩke diploma. Ngiuga tirĩ problem. So ngiuma thiĩ ũcarie college, agĩcoka college ĩyo na agĩthiĩ na akĩona vacancy, nakuo ndarĩhaga 24,000 per term na agĩthoma akĩrĩkia. Hĩndĩ tũraria mwaka-inĩ ũrĩkũ ũguo? Well, I think so should be around 2000. If I'm not no hingĩcanie ona kĩndũ mwaka wa 2000 ũguo. Agĩkĩrĩkia. Rĩu nani hĩndĩ ĩyo rĩ ndakoretwo ndaima Norfolk, ngĩona wĩra Greener Pasture Pan Afric. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ Pan Afric. Okay. So agĩthoma rĩ mũciĩ gũtiaga tũmaũndũ, tondũ nĩrĩkana ta hĩndĩ ĩyo agĩthoma rĩ agĩũka kũ graduate rĩ nĩ kwarĩ na tũ-issues thĩinĩ wa nyũmba, na nona agĩũka kũrĩkia ona tũtiathire graduation yake twĩna ciana, no graduation ya mbere rĩ twarĩ nginya na ciana na nĩ twamũkenereire tũkĩmũkũngũĩra, no graduation ya kerĩ rĩ ona tũtiamenyire agĩka. Ona so rĩu kumagia na hau rĩ kĩu kĩanjia kũgĩa na tũthigithigi thĩinĩ wa nyũmba. Rĩu hĩndĩ yatuĩkire nĩ arĩkia rĩ rĩu nĩguo maũndũ maingĩingĩhire thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩtuge nĩ twatwaranire wega tondũ nĩ akĩandĩkirwo na akĩona wĩra mwega, no rĩu hau nĩho anjirie kũregenyũkĩra na ũkonaga rĩu nĩ arahe ma issues thĩinĩ wa nyũmba na akanjia complain ũhoro wa wĩra wakwa, of which ndakĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ndakũhikia ndĩ mũndũ wa mĩkawa, so nĩũĩ mathaa makwa na nĩũĩ atĩ nĩnjeragĩrwo wĩra-inĩ, ndaigua nĩndaraga wĩra-inĩ, so this should not be an issue. Well rĩu nĩtwatwaranire nake ũguo na rĩu maũndũ makĩanjia kũingĩha thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ nĩndirikana hĩndĩ ĩmwe ndararĩte wĩra-inĩ na agĩtuĩka rĩu nĩeka atĩa, ndara wĩra-inĩ ndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra nĩndeka atĩa, ndara wĩra-inĩ no ndaroka rũcinĩ mũciĩ tene. Ndirikana mũthenya ũcio na macukuru nĩmahingĩtwo rĩ
nĩ ndathire ndaimĩra wĩra-inĩ ngĩũka mũciĩ rũcinĩ ndoka mũciĩ rũcinĩ rĩ ngĩkora gũtirĩ mũndũ nĩguo niĩ ndathiĩ ngĩtarica gacai ngĩnyua coka ngĩigĩrĩra ũrĩrĩ tondũ ndacoka wĩra thaa kenda ũrũkĩte ũguo nĩguo okire akĩnjũria ngĩmũria uma kũ akĩnjia kũrĩa ũraire ngĩmwĩra ndiraire wĩra-inĩ akĩnjia tikuo ndakĩra nyuma ngĩmũria ciana ciĩha twĩna ciana igĩrĩ akĩnjĩra ciana ci kũrĩa uma niĩ ngĩũkĩra ngĩharĩa ngĩteng'era nginya wĩra-inĩ tondũ ona rĩu rĩ kũu nĩ gũthũkĩria wĩra ndathiĩ wĩra-inĩ rĩ he manager wa ciana ciakwa ngĩmwĩta tondũ mathaa makwa ma kũingĩra matiakinyĩte ndamwĩta rĩ agĩũka ngĩmũria nĩ wonete andũ mangonia gũkũ tondũ manager ũcio nĩ ciana ciakwa akĩnjia ndionete nĩguo ngĩmenya okorwo nĩ mũtumia ũgũthakagia niĩ ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ ngĩthiĩ ngĩrĩa lunch ngĩharĩa gĩcoka rĩu no ndirĩ Ngong ngĩcoka rĩu ngĩũka wĩra-inĩ rĩu ndoka wĩra-inĩ rĩ Ngong wathiĩ Pacific Pan Africa rĩu ndoka wĩra-inĩ rĩ ngĩruta wĩra ngĩhakikisha maũndũ mothe me in order tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ supervisor rĩu nĩguo ndetirwo obici ngĩũrio ũka obici ngĩthiĩ obici gũthiĩ ngĩũria ciana ciaku ngiuma ithe ndigũkũrĩtie we na wanjĩra ndũramona gũkũ akĩnjĩra eterera mũrango ũkĩhingũrwo ciana cikĩingĩra ciana cia tũhĩĩ ngĩmoria kamwe getagwo George na kamwe Jimmy nĩkĩ mũreka gũkũ makĩnjĩra tũkire rũcinĩ gũkũ na mami atũtiga harĩa restaurant atwĩra athiĩ taũni gũtũgũrĩra bike waigua ngĩkĩmera mwatindaga gũkĩnjĩra twatinda hau so what happened atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo okire rĩ athiĩ akĩmatiga restaurant akĩmera atĩrĩrĩ ndathiĩ kũmũgũrĩra bike amatiga kũu rĩ rĩu manager nĩwe waikarire akĩona ciana iria cikarĩte ci wiki rĩ na itirĩtie kĩndũ na itirĩ na mũndũ mũgima rĩ akĩona ti ũndũ wa kawaida no nĩoni ciana icio nĩ cihana tondũ nĩ akĩnjũĩ nĩguo etire manager ũcio rĩu ũnjũĩ akĩmwĩra he ciana ndĩrona haha na ndĩrona ciana Patrick toka ũrore manager ũcio ũgaciona nĩ aciũĩ akĩmoria makĩaria akĩmoria nĩkĩ mũreka mami atwĩre atĩrĩrĩ athiĩ gũtũgũrĩra bike nĩ aroka so rĩu hau rĩ automatically manager makĩona ndĩna issue na mũciĩ nĩguo ndakĩrĩo rĩu rĩ ona ndũkũruta wĩra ũmũthĩ we nĩ ũkũinũka ũthiĩ ũgacote maũndũ maku tondũ rĩu ndũngĩhota kũruta wĩra kĩra ciana ciakwa tũkĩinũka so rĩu ndĩrenda gũkuonia rĩu ũndũ tũkinye nginya haha rĩu rĩ nĩ tũkĩrĩ hau nĩho ndaigua mathĩna manjĩrĩirie tondũ after that rĩ before that rĩ nĩ ndambĩte gũkorwo nĩ mũtino wa kũhũrwo nĩ mĩkora gwakwa mũciĩ tondũ ndaimĩte wĩra-inĩ kĩndũ ta thaa 5 cia ũtukũ na ndauma rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na gakari rĩu ngĩkinya thaa 5:30 cia ũtukũ gwakwa rĩu ndakinya rĩ ngĩũka ngĩhingũra gate ngĩingĩria ngari gwakwa njakĩte rĩ nyũmba ĩna handũ hena varanda rĩu harĩa varanda rĩ nĩ ndaingĩragia ngari ngahingũrania ngaingĩria ngari ngahinga rĩu ũguo ndoka rĩ ndiamba kũingĩria ngari varanda-inĩ rĩu ndaiga ngari harĩa rĩ ona ndiutire hingũro ignition-inĩ ndambire gũka nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ndute kĩrĩa nĩgetha hinge gate so rĩu hĩndĩ ndoire hatua cia gũthiĩ kũhinga gate rĩ kĩndũ steps 10 igũrũ wa gate-inĩ rĩ kumbe andũ manjetereire compound-inĩ rĩu nao makĩũkĩra andũ aigana 5 mekĩrĩte mambucũri rĩu magĩũka rĩu tũcemania nao rĩu nani hĩndĩ ĩrĩa ndamonire rĩ ngĩmaka rĩu ndamaka rĩ ngĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ ngari marenda rĩu ngĩra atĩrĩrĩ gũteng'era mũrango-inĩ wa varanda tondũ mũrango ũcio ndwahingũrwo itokĩte hingũre nyingĩre rĩu ndĩ kũu thĩinĩ rĩ rĩu nĩ easy ona nyũmba mũrango main door kũhingũrwo so rĩu ngĩteng'era mũrango-inĩ wa varanda gwakwa ũrĩa njakĩte rĩ mwena kwĩna hena tarĩ mahũa rĩu hena tarĩ ka driveway rĩu kumbe one of the akora acio rĩ nĩcio ndeciririe rĩu akĩroga tũmahũa tũu agĩteng'era harĩa mũrango-inĩ rĩu aramemia na banga rĩu niĩ ndagĩrĩire kũhingũra nake akĩenda kũndema rĩu rĩ o rĩmwe nĩguo ndonire harĩ na kĩ flower pot kĩarĩ hau ngĩkĩgũtha nakĩo
ndamũgũtha na kĩo rĩ agĩtũgũga atũgũga rĩ he kaũndũ erire aya angĩ ĩtondũ hĩndĩ ĩrĩa monire twanjie kũng'ang'ana nake rĩ nĩ mahani ta mamaka rĩu amera kaũndũ rĩ itamenye nĩ atĩa rĩ rĩu niĩ rĩ ndona nĩacoka na thutha rĩ ngĩthiĩ kũhingũra rĩ nĩguo rĩu mokire makĩngũtha njũgũma ĩno ngĩakĩngũtha haha ngĩgwa rĩu ndagwa thĩ rĩ hau hakwa hena handũ kamũgũnda makĩngurũria hau rĩu hau rĩ nĩo mandemangagĩra gũkũ ici nĩ hiũ ona so rĩo yarĩ the first attack aya by the grace of God rĩ harĩa hakwa rĩ hena handũ hena kĩrĩa hena bomba ya maĩ na bomba ya maĩ rĩ nĩ yarangagĩrwo nĩ thigari cia AP ũguo hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na rĩu gũtarĩ na wĩra mũingĩ rĩ thigari nĩ mathiaga patrol rĩu mũthenya ũcio nĩ patrol maimaga na rĩu gwakwa nĩ kũbĩcĩte kĩrĩa bomba ya maĩ rĩu nĩguo monire kũrĩa gwakwa rĩ kwĩna commotion tondũ thitima nĩ ciakanĩte na no nginya gate ti hinge tondũ ndinahota gũthiĩ kũhinga gate na hĩndĩ ĩyo rĩu gũkũ rĩ rĩu mũtumia nĩanjia kuga mbu tondũ nĩ etirwo nĩ ciana so rĩu thigari nĩcio ciokire thigari icio ciahonokirie no hĩndĩ ĩrĩa ciokire thigari rĩ cionire mũndũ nĩ mũkuũ na makiuga atĩrĩrĩ ndakae kũhutio twĩte ngari Ngong police station nĩgetha yũke ĩkue maiti no njĩragwo ndĩ hau rĩ nĩ ndathondekire gathauti tarĩ mũndũ ũraitwo nĩ kĩndũ nĩguo andũ maigire ti mũkuũ ngĩkĩrwo ngari-inĩ yakwa ngĩteng'erio hau Ngong gĩthiĩ ngĩkwo first aid ngĩcoka ngĩcokio Kenyatta rĩu rĩ incident nĩ yahĩtũka after that rĩ nĩ hagĩire na incident ĩngĩ tondũ rĩu handũ haha hĩndĩ ĩyo ndeka atĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ciana ciarehwo wĩra-inĩ rĩ rĩu maũndũ nĩ manjia kũritũha thĩinĩ wa mũciĩ na rĩu thĩna wakwa warĩ nĩ rĩmwe tondũ niĩ ndiakoragwo na chance ya gũkorwo ngĩ-mix na arata mahinda maingĩ ndakoragwo ndĩ wĩra-inĩ kana kanitha-inĩ kana mũciĩ so rĩu hĩndĩ ĩrĩa mathĩna manjia kũritũha rĩ ndĩ na handũ ha kũ-expressera na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjirie kũnyua njohi nĩ ũndũ wa stress ya mũciĩ Botige koguo hĩndĩ ĩno aici aya makwatakĩte tũcoke thutha hanini rĩ hatirĩ kĩndũ makũiyire hatirĩ kĩndũ manjiyire ona gũtirĩ kĩndũ maiyire ona mbeca tondũ haha igoti-inĩ rĩ ndarĩ na ciringi 500 na matiahutirie aca na hĩndĩ ĩyo mũtumia auma nyũmba na ciana na ũndũ ũrĩa wekĩkire atĩrĩrĩ nyũmba yakwa njakĩte rĩ bedroom ĩ haha mbere ũguo mũndũ akĩhingũra gate mũndũ wĩ bedroom nĩ aramuona no ciana ciĩna kũrĩa thutha no ciana nĩcio ciokire gwĩta nyina atĩ nĩ ndĩrahũrwo nĩ mĩkora nĩo mokire kũmwĩta nĩgetha aige mbu so rĩu rĩ ĩyo yarĩ incident ya mbere rĩu after rĩu ciana cioka wĩra-inĩ rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo incident ĩyo nĩ hapenĩte ciana ikĩrehwo wĩra-inĩ incident nĩ hapenĩte hĩndĩ ĩyo watwara nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ nĩ ũgũkoma ndakomire Kenyatta na waikara ihinda rĩigana atĩa ndaikara kĩndũ about 2 to 3 weeks na wahona no wacoka wĩra-inĩ na ndahona ndacoka wĩra-inĩ rĩu ndacoka wĩra-inĩ nĩguo maũndũ mareka atĩa marekeka ciana nĩ ciarehwo wĩra-inĩ na nĩ werwo rĩu gũkũ gwaku kwĩna icio mũciĩ wambe wĩinũke sort so rĩu after that rĩ nĩ twatwarana rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndanjia kũnyua njohi nĩ ũndũ wa ma stress ma mũciĩ na rĩu ũndũ ũyũ rĩ kwanja in fact ũndũ ona ũrĩa wa happen mũnene atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũtumia atuĩkire rĩu nĩ twacoka mũciĩ na ciana rĩ rĩu nĩanjia kũhoya ciana akĩmũria atĩrĩrĩ ndamũtiga gũthire atĩa nĩguo mamũria atĩrĩrĩ tondũ manager ũrĩa wokire kwaria nao rĩ arĩ manager mũtumia na manager ũcio nĩ amoi rĩu nĩguo makĩmũria atĩrĩrĩ ũcio madam ũcio rĩ nĩ okire atũgũrĩra irio twarĩa rĩ atũthiĩ kĩ playground magĩthiĩ rĩu playground gũthaka matire magĩthaka gĩkinya thaa 7 ningĩ magĩtwo makĩoga makĩrĩa irio marĩa irio rĩ magĩtwo magacoka magathakĩra hau playground rĩu mũtumia wakwa nĩ amenyire madam ũyũ rĩu acokire kuoya thimũ kũmũruma waigua maũndũ nĩ manjia gũthũka mũno so rĩu nĩ gwakĩmenyekire atĩ mũtumia wakwa nĩ arauma manager na nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa eki na niĩ hĩndĩ ĩyo ndanjia kũnyua njohi eventually maũndũ nĩ mathũkire mũno nginya ngĩtigithio wĩra rĩu ndatiga wĩra rĩ ndacoka mũciĩ rĩu
na ndamwira nĩ ndatia wĩra rĩ akĩnjĩra nĩ wĩra waku ĩndo we nĩ araruta wĩra konje nĩ wĩra mwega mũno cukuru kega mũno kĩa ha Ngong Hills Hotel na thutha he cukuru ta Rose of Sharon Academy rĩu hau nĩ athomithagia so rĩu niĩ nĩ ndagĩthiaga gũcaria wĩra rĩu ndagĩtiga wĩra na nĩ ndikana ningĩ mũthenya ũmwe rĩ nyumĩte mũkawa wĩ Mombasa Road rĩ ĩtagwo Panari rĩ nĩ ndakinyire nĩ ndokire taũni ngĩka shopping kidogo na ngĩthiĩ mũciĩ rĩu ndakinyaga Ngong kĩndũ around thaa ĩmwe gũikũrũka hau magũrũ hĩndĩ ĩrĩa ndiathiaga na ngari tondũ nĩ kũ reduce expenses rĩu ndakinya harĩa hau hakuhĩ na hakwa rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ ta thaa ĩmwe na nuthu ngĩkora ngari ĩrũgamĩte hau ndakinya hau rĩ driver akĩngeithia akĩnjĩra mzee habari gũkũ ĩtagwo atĩa ngĩmwĩra ĩtagwo Rorua akĩnjĩra gũthiĩ Ngong nĩ atĩa ngĩmwĩra gũkwambata ũguo hĩndĩ tũkĩaria nake rĩ ha thutha akiuma arũme angĩ erĩ rĩu makĩnyita makĩanjia kũhana ta ũrĩa thigari ciĩkaga mũndũ search ũguo in the process rĩ makĩoya kamũko karĩa ndarĩ nako magĩikia ngari-inĩ na niĩ makĩnjikia ngari-inĩ ta makĩoya katwe kamũko ka bag ndarĩ nako karĩa ndakuĩte tũindo nako makĩnjikia ngari-inĩ na ngari igĩkũra o we ndũrĩ na ngari hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ngari nĩ tondũ nĩ ndatiga wĩra rĩ rĩu nĩ ngwenda kũhũthia my expenses niĩ ndathire ngĩhũragwo nĩ andũ acio niĩ ndacoka kũigua ndĩ Kenyatta thibitarĩ nĩguo ndacoka kũria ndagĩtarĩ the following day what happened akĩnjĩra ndũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere akĩnjĩra rĩu we rĩ ira rĩ thigari cia Kenyatta police station rĩ nĩcio cirakũrogotire harĩa casualty cirakũrĩa kũndũ kũrĩkũ gũkũ so luckily enough ndiarĩ mũhũre mũno ngĩ dischargewo nda discharge ngĩcoka o mũciĩ no na hĩndĩ ndigite wĩra rĩu kumbe hĩndĩ ĩyo rĩu tuge andũ itũra rĩ anga nĩ ta maramenya maũndũ ma makonini na mũtumi na andũ nĩ manjĩra atĩrĩrĩ we rĩa gatatũ nĩ gũkuoga ũgakua rĩu niĩ rĩ nĩ tuge Ngai nĩ anyendete tondũ nĩ ũkũrĩa kahinda kau na gũtirĩ na sensitivity ya ũhoro wa gender violence ya arũme no Ngai nĩ andeithirie niĩ nĩ ndacokanĩtie tũindo twakwa tũnini ngĩkuua my professional certificate na tũtaito ndi twakwa na tũkuo tũnini na ngiuma gwakwa ũkiuma kwa mũtumia ngiuma gwakwa hĩndĩ ĩno wahũrwo watũrwo Kenyatta rĩ mũtumia nĩ oka gũkuona thibitarĩ ndamũria thimũ rĩa mbere kana rĩa kerĩ rĩa kerĩ nĩ okire na tondũ ndamũria thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na ndiarĩ mũhũre mũno nda dischargewo nĩ okire mena sister yake hĩndĩ ĩno arogotwo casualty nĩ okire mena sister yake arĩa akũhũrire matirakwĩra marakũhũrĩra kĩ gũtirĩ ũndũ marakwĩra ona gũkũ atirĩ nĩ megũkũiya hatirĩ okay ndiekire na mbeca tondũ kĩrĩa kĩrĩa nakĩo ndakĩte shopping so ndiye tuge basically ndiye na mbeca shopping nĩ megũthiĩ nayo mathiĩ nayo okay wayo so rĩu rĩ ndagĩcoka mũciĩ rĩ ithe ti ũru andũ a itũra nĩ manjia kũnjĩra rĩu we rĩ rĩa gatatũ nĩ ũkoragwo rĩu niĩ rĩ nĩ ndakĩoire a bold step najua no Ngai na ngĩehera mũciĩ gwakwa na ngĩcoka kũndũ kũrĩkũ gũkũ nĩ gwa aciari akwa rĩu gũkũ nĩguo ndaikarire na ĩrĩ mwaka wa 2006 na ndaikara rĩ 2007 rĩ nĩ ndonire wĩra Malindi ngĩthiĩ Malindi casino na ndathire ngĩruta nginya mwaka wa 2009 rĩu rĩ maica ma Mombatha matirĩ mangenia mũno but it so happened mũthee wakwa akĩrwara rĩu mũthee wakwa arwara rĩ rĩu niĩ ndoka kũmuona rĩ ndoka rũtha rĩ ngiuga ndigũcoka Malindi ngĩambata na gũkũ rĩu ndoka gũkũ rĩ ngĩikara ningĩ nĩguo ndonire wĩra Kenchic ĩno ya Silver Springs rĩ hau he Toto before tuthiĩte ũguo wothe rĩ ngĩcokia thutha hanini wathi Malindi rĩ wauma kũrĩa woka waikara gũkũ rĩ mũtumia communication nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ yamba yathira atirĩ whatsoever ciana nĩwe wĩnacio kũrĩa wagũrĩte no gaka wathi Malindi rĩ nĩ mũra communicate ndathiĩte Malindi rĩ no mũthenya ũmwe tu ndaiguire ndamiss kĩmwana gĩakwa ciana ciakwa twarĩ ndũgũ mũno tondũ ndamabundithĩtie gũtwarithia ngari rĩu kĩrĩa kĩnini rĩ ngĩigua ndakĩmiss mũno nĩguo ndahũrire thimũ tondũ ndakĩna namba ya mũtumia ndahũra thimũ rĩ ngĩmwĩra ndĩrenda kwaria na ũcio no ndamenya nũ tondũ rĩu ndĩna namba tofauti
agita kimwana tukianjia kwaria nake tukiaria nake ri anga ni amenyire aguka ngiuga thimu akianjia kunjaria ru na kunuma aigua ningihoria thimu so after that ri ndiacokire ku communicate na ringi Okay. Haya, ugucoka guthia atia riu nuka baba wanyu ni arwara na wadicide gucoka Malindi na wacaria wira guku niguo haya ndona wira guku na ndanjia kuruta wira twaikara na muthea wakwa nginya oka pass riu ri ndirikana muthenya umwe kwari I think it was on a Thursday na ndari off na riu kauruka ndari nako ga kunywa njohi ri ndiatigite riu muthenya umwe ri ndahurirwo thimu ndari off kwanza ngihurwo thimu ngiroka giki urite muno niki urite uguo urahuri ngimete ndiri guku no ni wira no ngimetire muthi ni nguone to ndi off ndari na issue na Equity ndari na bata ngimenda ba gukinya Kawangware ni ngwika atia ni nguka riu ndaima Kawangware ri ndokire ngithie Dagoretti market riu Dagoretti market ri irio ni gutari na regulations cia mathaa ma kunywa njohi tugithie handu ba na andu acio mari andu aigana andu eri na tukianjia gukinywa na riu ni wina arata na ndui na meciria ma whatsoever mundu akinywa manyua mundu akibaja uthii gwiteithia na guco no riu ndikunywa cuba ya gatatu uguo ri niguo ndaiguire ndario na niki na ndi haraihu muno na mucii Dagoretti market ni na ha ngiuga ndikwenda kunywa ringi na ngiuma nyinuke kwari thaa 1 cia muthenya ihinda ndaimire nja ri ira ndaguthirwo ni riua ri ngiga na blackout aigua ndagia na blackout ri riu atukunywa nao ri niguo mokire riu niguo njiragwo to ndimenyaga makinyita mwena umwe muno na ungi mwena uyu nimakena tari murethi marainukia so haria Dagoretti market ri he handu he tunnel ngari igeraga rungu na iguru hagira ni mugiri ugeragira ho na ni handu ndugita kwambata uguo manyambatire nginya ho iguru hau reri-ini riu hau reri-ini ri niho mandemangagira guku ni kundemaga mandemengire na riu makindemanga uguo ri ngwiciria ni undu wa ruo muno ri ni ndahotire kuigua na niguo ndahingura maitho ndamona ngimuria niki niguo manjia atiriri we ri nduri na mbeca mama niwe wina mbia ngicoka ngigia na blackout so nituge ni mandemangire na by the grace of God ri ndiagikuire he uria Ngai atumire araika ake na ngiteithio na ngicoka ngitwarwo thibitari makwa nduri na mbia mama niwe wina mbia na tondu riu no mamenya ri no mamenya haswa ni ya ndimoita gitenda ndoi okay so ngitwarwo Kenyatta thibitari na ndatwarwo Kenyatta niguo ndagitukire riu ri mandagitari mega this a gone case tondu akio what happened atiriri ni kuraga moragite mahindi tio matinirie ni kuraga moragite mahindi ma guoko na kuguru such that ati guoko gwatinirio thibitari na kuguru no ndufane atiriri guoko gwatinirio ri gwitinio ri gutiari na ruhi ruhi ri rwatinirio haria na ruhi utiari kavirwo ruhi utiari kavikire ringi so ruhi ruu ri you assume wira ni warutwo so riu ni Kenyatta ni guko watinirio na kuguru na riu uguo niguo ndagire na wathe wake wa kurwo na guoko hindi no watinio wahurwo no watinio watwarwo Kenyatta ri mutumia waku ni akumenya ni wahurirwo no gikote amenyire the same day tondu muthenya ucio ri ni ahurire thimu maita matatu guku kuri andu tofauti agiconfirm ati kandi ndi mukuo tondu na no acike kwira andu ndi mukuo andu ni amahuragira thimu kimera ndi ndakuire na riu ti oguo after hindi yo ri ndenda tukenda ndaima in the social media kweyaria ri hena andu zaidi ya 10 ona amwe mahurire thimu ndi studio kuga atiriri muthu ucio twi ni akuire ni hurire thimu ni mapasta matatu
maria merio ndi mukuo arafu ri wira-ini kuria utaga wira ri ni athira akihoya mbeca yani ici ya maombolezo na akihotherwo mbeca nyingi muno kuria we warutaga wira we kwao kuria we arutaga wira ni ahothirwo mbeca nyingi muno na andu acio meho aria mamuhothirie mbeca undu ati maramakire muno kuigua ati ndindakua tondu ni mamenyire ndindakua wanje kwiyumiria riu ndaje kwiyumiria before tukinyite hau andu aria ni ugire atiriri andu aria makuhurire ni wamamenya ni uguthitanga ndi thibitari ri ni borithi ni mokire na makia statement na ngikiandikithia statement no riu ri andu acio ni macukire makiura andu no muthio matire monekana so uria taigana atiriri ndina wira ati ni athire nginya wira-ini agicagiria mbia kwao kwa wira-ini ya mathiko andu acio me available na iguru uguo riu after riu ndaima thibitari ri riu ndakionire riu ndatuika mulemavu riu ndire na mucii ndire na ki niguo ndaigire riu ni guthitaka cira tondu riu nona riu ekuria gwakwa na riu ndire na kindu anything Ngai ni akindeithirie na ngithii githitaka cira na ni twathire through a divorce process of which ri ni ndirathie na ngitestify na nginya ngira jaji maundu ma mothe u niwe njikithitie na niwe nginya utumite nduike mulemavu after kumuthomithia after kumuhe ciana na after kuthomithia nginya ciana na mwisho urona uria njika ngira jaji ino ni nyamu ti mundu na haha riu jaji ni akimeria atiriri tondu hindi io we na wakiri na ni ndie na wakiri ni ndarugamagira akimera kana mena ciuria wakiri wake akijuri ciuria tu ndacokirie riu tondu mathaa ni mathiite muno ri tondu ni ndahene rugano in depth jaji akiuga riu next time ri mutumia wika atia uga testify akirege kana etikire kumanagia na hau ri ndacokire igoti-ini nda testify ri so ndaregire ati niwe weki ukati weki eventually ri cira ugituo divorce was granted riu kumanagia na hau ri riu ndagicokire ngithitaka ningi cia riu matrimonial property na uguo ni twathie Ngai agiteithia ngi hindi ndiragire na wakiri utakundihia na riu hindi riu hati ndagire kwa igoti-ini ni twagithie na mbere na mwisho horo ri Ngai ni akitikirire na nda prove ati indo icio ni ciakwa kira kiu na nyumba io ni yakwa akamura kagithai nako no riu jaji akiuga atiriri ati tondu mutumia ati ndaraimire gwakwa ri ati ni renovate nyumba riu itu atiriri indo icio kira kiu gikwa value na nyumba alafu ciendio tugane mbeca riu ngona riu that was very unfair tondu riu mutumia uyu ri in the first place ri ni ndimuthomithitie niwe waikirite gwakwa na thiini wa maundu maya ri she's a prime suspect na ni acoka atuika atiriri aheo apa nuthu it was fair ri akamagia aheo a certain percentage no riu atukira aheo nuthu na riu kile ona kia kinene giakwa ni atiriri riu tondu hindi akiro gwakwa ri riu atukire wana ndona mugiri ngatwara kuo na ningoretwo ngitwara aguri no ndatwara aguri ri aguri ni macayaga awi tondu riu ri acokire agithii agicaria arume athungu ena muthungu kuu ndaika ino muthungu wa mutumia ungi riu andu mathia mona riu kundu kwina andu ri na ni ndirendia ri andu makeka atia makeherera so riu nao ri thina ndina gwira atiriri ndira kwendia nyumba io na ndina tondu riu ndina ungira my mom ni mutumia ona ha ena miaka zaidi ya 100 riu twinake guku riu kione riu ri no ngiteithia ungi riu ni njagene kumuteithia ona credit 10 thiki kira heo ni ciana ciake nikio ndira gucokithia hanini nguri atiriri Patrick ciana ciaku ciiko ciana ciakwa ri umwe guku mucii ucio ungi njigua I don't know ndikani matigu no riu ucio mukuru ri ni thiite kumaita meri gutwara customers na kou na ndangiuka kungeithia na ni mwanake mugima mune maika 33 ndangiuka na kungeithia matikwaragiria Bwana Patrick title yake ya kiria ri ikoragwo ku ndinayo niwe winayo na ina ritwa riakwa
Na ina rĩtwa rĩaku? Okay. Bona Patrick ngũria atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩaku harĩa kĩanjirie gũthũkĩra rĩ, nĩ wa involvĩte aciari? Nĩ tondũ ndĩreciria atĩrĩrĩ Patrick, wĩna aciari aku na warĩ na aciari a mũtumia ũrĩa. Nĩguo? Nĩguo. Na nĩ njũĩ no tũkorwo no gũkinya handũ na mũtumia ũrĩa ende kwĩyaria, ende kuga kũheana mwena wake. Nĩguo. Nĩguo? Ithuĩ tũtiarĩ ho Bona Patrick. Nĩguo. Mũtumia ũyũ nake no ende kwaria hihi mwena wake. Nĩguo. Na no nyende korwo nĩ ararerora channel ĩno, no nyende nake atuĩke wa kũnĩ reach out. Namba yakwa ya thimũ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcera hau all through. Kana ona ciana icio tũtuĩke a kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nũ ũraria ũhoro wa ma na nĩ atĩa gwathire na mbere. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Patrick, Gĩgĩkũyũ-inĩ nĩ tũrahika na arĩa angĩ makahikania. Nĩguo. Athuri tũkahikania na atumia makahika. Nĩguo. Twathikĩrĩria mwena ũmwe tũgatiga mwena ũrĩa ũngĩ na andũ gũkũ online makorwo makĩjudge mwena ũmwe. Nĩguo. Ũũ wekirwo ti wega Patrick. Ũkorwo wĩ mũrengithie guoko na kũgũrũ mũndũ wetwaraga. Nĩguo. Gũkorwo ũcokete magũrũ-inĩ ma mamu wanyu ũrĩa wĩna makĩria ma mĩaka 100 rĩ, atĩ gũtirĩ ũngĩhe ũrĩa ũngĩ gĩa kũrĩa rĩ, ti mbica njega ona hanini angĩkorwo warĩ na gwaku. Korwo twahota gwetha kĩhonia Patrick, na ngorwo ngĩaria ciana icio akwa no cikorwo cinjigue. Niĩ ndĩ mwana wa single mother. Naigua, no gũtuĩka andũ a single mother ti atĩ ndiũĩ baba harĩa arĩ. Ti atĩ ndiũĩ harĩa baba arĩ. Tũrĩ arata, nĩ tũhũranagĩra na thimũ, gũkorwo ndanderete niĩ ndiũĩ kĩrĩa mekanire na my mom. Nĩguo. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, harĩa ndacarĩirie baba nĩho maica makwa macenjeirie. Nĩho ndatheremeire, nĩho ndagereire kĩndũ kĩngĩ to gĩakwa. Kabere kau ndatũraga na mathĩna mamwe maingĩ mũno. Njĩra icio nĩcio ingĩkorwo nĩ irerorera, nĩ wega gũkorwo igĩgũcaria, ikũige wega na ikũhe thayũ. Ona mokorwo mũtigacokana na mamu wao, ikũige ikũhe thayũ. Bona Patrick, koguo ciana itikwaragĩria? Ciana citinjaragĩria, matinjaragĩria, na ndakora mũirĩtu ũcio na itũra rĩrĩ, o ndengĩtwo magũrũ rĩ, cũcũ wao rĩ, mamu wa mũtumia nĩ ararwarire, na arwara rĩ, arapass. Waigua, nĩ marokaga gũkũ maombolezo, nĩ marokaga mathiko na matingĩkinya gũkũ, na it's less than 100 meters from here, na matingĩũka gũkũ. Na ti ciana, rĩu nĩ andũ agima. Na ciana icio twarĩ ndũgũ mũno nacio, twarĩ close nacio. Ciana icio nginya ndacibundithĩtie gũtwarithia ngari. Tũgĩtigana ngima gwakwa rĩ, mũno ũcio mũkũrũ arĩ na 17 years, na ũcio ũngĩ na 14, tondũ matigĩte mĩaka 3. So, na nĩ wamareraga hĩndĩ ĩyo? Ndiamarerete biũ. Ciana icio citiũĩ thĩna nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. Ciana icio nĩ ndacitwara cukuru, nĩ ndeka maũndũ mothe, na rĩu ndagĩka ĩno rĩ, ona matingĩmenya atĩa kana atĩa harĩ niĩ. Patrick, mamu wanyu arĩ muoyo? Mamu wao wa mũtumia waku kwĩ hĩndĩ ararĩ muoyo atarĩ arahurũka? Nĩ manaranĩria kana we wanathiĩ kuona mamu wao ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, no nyende kĩhiko gĩakwa kĩagĩrĩre kana nyende twandĩke mũciĩ? Niĩ rĩ, ndathiĩte kwĩ mamu wao na ngĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nginya sister yake ĩrĩa ngũrũ kũmũkĩra nĩyo ĩte ũhoro ũcio nake era mamu wao. Naigua, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa twatũkĩrĩ twathiĩ kwaria ũhoro ũcio rĩ, he ũndũ hathũka hatathire wega. Ona baba wao nĩ ndĩmũikarĩtie thĩ na ngamũria ũhoro ũrĩkũ ũcio, ũguo hatirĩ ũndũ mato. O nĩ moĩ atĩ nĩ mwarĩ wao wa kũrengithirie guoko na kũgũrũ? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, after rĩu tondũ itanarengwo kũgũrũ rĩ, nĩ twambire tũkahĩtania nao. Tondũ rĩrĩa twathiĩ kwaria rĩ, mamu wao nĩ ataracoka mwena wa no nginya thakame ndĩthũkĩra maĩ. Haya, baba wao twaria nake rĩ, baba wanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndona mahĩtia harĩa marĩ, na rĩu tondũ matiĩkaranagia na nyina rĩ, nĩ anjaririe mũno na agĩkĩnjĩra maũndũ maingĩ ma gĩthĩiniĩ ngĩaria on camera. Rĩu nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ona mwarĩ wĩna mahĩtia, ũguo rĩu nangĩkũrengwo magũrũ rĩ, tũtiarĩ in terms nao. Waigua, na tondũ ona ndona ũndũ ũyũ rĩ, ona mamu wao nĩ participate kuga atĩ nĩ ndakua. Waigua, so rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, nĩ tuge nĩ twahĩngĩcanire na nginya rĩu family icio ikĩenda tũciatengana.
Family cia Tengana rĩ no tutikirire Patrick no athii goti-inĩ no wathitanga maũndũ macio mothe cira ũyũ wa moko na magũrũ no watiganĩirie ũguo rĩu ũyũ rĩ harĩa wathũkĩire nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ ĩno it's a criminal offense ũndũ ũyũ rĩ ũkũbatara mũira ũngĩhota kũrũgama ige nĩ ndonire kana nĩ participate no rĩu hatirĩ na mũndũ tondũ andũ arĩa mangĩkire ũcio rĩ nĩ ma disappear ona ũmwe gũtirĩ wonekana rĩu tiga ruta ndeka ta ĩno rĩ na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ ko hihi no nyone hihi wakiri ũngĩndeithia rĩ tondũ hena aira atĩ mũtumia nĩ athiĩ gũcangithia mbia na ndĩ muoyo nĩ andũ more than 10 moĩ atĩ nĩ ameria nĩ ndakuire so rĩu nĩguo hangĩoneka rĩu wakiri kũndeithia rĩ no tũ revive cira ũcio tondũ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ waiga nĩ mũkuo on what ground tondũ ona rĩmire ũkĩte thibitarĩ kũnyona mena ciana na coke ige nĩ ndĩ mũkuo. Patrick nĩ ũthiaga kanitha? Mũno. Wĩ mũthii wa kanitha? Nĩ kĩndũ gĩtagwo kuohanĩra? We mũtumia waku ana muohera? Ũndũ ũcio rĩ ona ndaugire igoti-inĩ no hĩndĩ ya divorce hĩndĩ ya divorce hĩndĩ ya jaji anjũria atĩrĩrĩ kiugo gĩakwa kĩa mũthia rĩrĩa jaji atĩrĩrĩ ũyũ ararĩ mũtumia wakwa na nĩ angeria maũndũ-inĩ maritũ mũno na nĩ ndatuĩka mũremavu no thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ nĩ ndĩmuoheire marĩa ekĩte na atekire nĩ ndĩmuoheire so niĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ niĩ nĩ ndamuoheire na ngwĩciria nĩkĩo Ngai anjĩkĩte maũndũ mega tondũ ndikoragwo na marũrũ no rĩu nĩ ũkuona we rĩ ona ndakoragwo remorseful tondũ rĩu nginya ona hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ cira wa property rĩ arehete wĩra wa maheni mũingĩ mũno ũkĩrĩmĩrio nĩ ciake no by the grace of God jaji agĩtenia wĩra ũcio wothe. Mũtumia wakwa ngiuma haha aingĩre mũrango ũyũ to mũthĩ ũyũ rĩ akwĩra nenda mũcokano no wĩtĩkĩre mũcokano? Niĩ nĩkĩ? Ũndũ wa mbere rĩ ũrĩa njĩkĩte ũru mũno tondũ nĩ atũmĩte maica makwa magarũrũke. Ũndũ wa kerĩ rĩ ciana icio ciakwa rĩ nĩ acigarũrĩte meciria na ti ciana tondũ mwana wa mĩaka 30 agĩtuĩka ndangĩũka kũngeithia rĩ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Afadhali ona tũngĩtua twĩna differences nake no ti ciana. Ndagĩka ĩno rĩ eraga andũ atĩ kũu nĩ gwake waigua haya nĩ acokete akarehe mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩrĩa ti ũndũ wa heresy nĩ ũndũ ũĩkaine. Patrick nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũrerorera video ĩno ũĩ ciana ciaku kana ona ciana ciaku no cikorwo cikĩrorera video ĩno nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa warĩrie ciana ciaku ũrĩ ta ithe angĩkorwo wĩna ũru nao mere wĩna ũru nao angĩkorwo ndũrĩ na ũru nao mere wĩna ũru ndũrĩ na ũru nao angĩkorwo no wende magũcerere mere magũcerere nĩgetha ũmahe kĩrathimo gĩaku nĩ ngwenda ũmarĩrie kamera-inĩ ĩrĩa marore tu marĩrie. Well nĩ ngũ address George Gakungu na James Kang'ethe nĩ ciana ciakwa na citikoragwo na ithe ũngĩ na citikoragwo na mũciari ũngĩ na he maũndũ marĩa magĩkĩkire niĩ rĩ nĩ ndĩma-forgivĩte nao rĩ kũrĩa ndahĩtĩirie nĩ ngwenda mani forgive na niĩ ndĩ open harĩo magĩra gũka kũnyona niĩ ndĩmakaribicĩte tondũ matigaga gũtuĩka ciana ciakwa and I'm ready to reconcile now at any time. Ũguo nĩ hagĩrĩire tondũ ona ithuĩ tũratuĩka aciari a rũciũ bwana Patrick na ndakena nĩ kũigua nĩ wendete ciana tondũ thaa ici kĩhiko kĩa mũthĩ nĩ kĩrahagũka na mũgatigana mũtumia na ciana igathiĩ no ciana igathiĩ ikabindwo na ũhoro mũũru ikaingĩrio haro-inĩ gatagatĩ ka baba na mami. Ciana ici wauga nĩ George na James. If you're watching this video reke ndĩmwĩre kĩrathimo kĩrĩ o haha na baba wanyu na nĩ wega mũteng'ere mũthuri ũyũ thaa ici muoyo thaa ici ena kanua kangĩaria ciugo cia kĩrathimo. Inyuĩ mũtirĩ handũ mwaplay part ya kũiga mũthuri ũguo hana gũtirĩ handũ mwaplay part ya gwĩkĩra baba wanyu ruo marĩa mũngĩkorwo mwĩrĩtwo kana mũkaigua nĩ mwakĩiguĩra na baba wanyu akiuga we nĩ amwĩtĩkĩrĩte no amwendete na no amwetereire mũke amũhe kĩrathimo. Tuĩkai arata na baba wanyu na nĩ njũĩ nĩ mũrĩtherema mũthenya ũmwe mũthenya nĩ mũkauga nĩ harĩ bata kũgĩa thayũ na baba witũ nĩgetha ũthereme. Kĩrĩa
aciari mahĩtanĩirie nĩ ndirenda kwĩingĩrĩria gatagatĩ kao nigetha maica makwa matuĩke ma gũtherema. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Efeso 3, tĩa thoguo na nyũkwa nigetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũyũ ũhetwo nĩ Ngai waku. Oho harĩ handũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, wa gũthũũra mũciari wake kana ũyũ kwa gũtĩa mũciari wake nĩ agakua. To nginya ũkue physically tũgũthike, no ũkue mwena wa gũtherema, no ũkue academic wise, no ũkue nginya mwena waku wa financially. Atĩ wagĩrĩra biacara no ndĩrathiĩ handũ tondũ nĩ wakuire. Ũguo nĩguo ningĩ gũtaũra maandĩko. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũkwĩhoya onawe mwĩroreri, angĩkorwo harĩa ũrĩ ndũiguanaga na mũciari waku nĩ ũndũ nĩmatigania na baba wanyu, kana baba wanyu ndakũrerire kana mami wanyu ndakũrerire, ndũkeingĩrie gatagatĩ-inĩ ciao ka haro ciao na hanini. Teng'era gũtanatuka wĩgwatĩre kĩrathimo. Maandĩko matiugĩte tũtĩe baba na mami ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ mwarimũ, no twage gũtĩa atĩ ũrĩa wendagia makara kana akomaga barabara. Maugĩte tĩa thoguo na nyũkwa na nĩgetha ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. To gũtũũra mĩaka mĩingĩ, nĩ nginya gũtũũra wega. Waingĩra ũtonga-inĩ ũtũũre mĩaka mĩingĩ ũtonga-inĩ, waingĩra mawega-inĩ ũtũũre mĩaka mĩingĩ wega-inĩ. Ũngĩkĩaga gwĩka ũguo rĩ, ti niĩ njugĩte, nĩ maandĩko. Nĩ ũndũ ũcio no tũthiĩte na mbere na rũgano rũrũ. Bwana Patrick, rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ wĩkaga atĩa? Rĩu ndagĩka ĩno rĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga, tũikaraga na mũciari wakwa. Kawa kĩhotwo. Twĩna mũciari wakwa na rĩu nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Tondũ rĩu no gũkorwo na mwĩhoko na plot ĩyo twendie. Ndeithĩke. No rĩu nĩaragire hau na rĩu na ciira nĩ watuirwo, rĩu tũrenda gũcoka igoti-inĩ rĩngĩ nĩgetha rĩrĩ tũcoithie okorwo nĩ eviction order. Ndĩrabatara mbeca na ndirĩ. Koguo nĩ ũkũbatara mũndũ ũngĩgũteithia kũrũgama nawe nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyĩra indo ciaku na ũtuĩke wa kwĩrũgamia. We mũtumia ũrĩa akĩregaga nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩmwagĩka harĩa nĩmũhekaga value, he value ĩrĩa mũhaheaga nĩguo ĩngong'ha ngandĩtagwo Lolua. Koguo harĩ value ya mbeca iria mũheaga kĩaya kĩu. Mũtumia ũrĩa no agĩkwĩre atĩrĩrĩ, kĩaya gĩkĩ gwatuĩkire twendie tũgayane, kĩaya gĩkĩ nĩ kĩa mirioni 3, agĩkũhe mirioni 3 ũkĩeherere nĩguo handũ ha mũtũre magoti-inĩ, tondũ mũteng'eri na mũteng'erani gũtirĩ mũndũ ũtahũmaga nĩguo. Na ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩwe. Thaa ici no ũkorwo nĩ ũrathĩnĩka haha na mũtumia ũrĩa one tarĩ igũrũ mũno na rũciũ rwake rũkinye nĩguo. Ndikwenda gũkĩratha maũndũ moru, no nĩ njũĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩguo. Niĩ no nyende korwo kwagĩa thayũ, nĩ nyendete thayũ mũno, korwo kwagĩa thayũ gatagatĩ gaku na mũtumia waku, mwaranĩrie nĩguo, mwaranĩrie hatarĩ machungu, mũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũrathĩnĩka na nĩ ũrabatara ũteithio nĩ ũndũ waku nginya mamu wanyu na maica maku magĩrĩre nĩguo. Oho ngũrie kĩũria kĩngĩ, mũngĩendia plot ĩrĩa ciana cianyu ikagaya kũ? Rĩu rĩ nĩ twarĩtie ũndũ ũcio, nĩ twarĩtie na jaji igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa nderire jaji atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya divorce nĩ ngwenda ciana ciakwa ciũke haha nĩgetha ndĩciũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ ndaciĩkire. Jaji anjĩrire atĩrĩrĩ, cira ũyũ rĩ nĩ waku na mũtumia waku, ti wa ciana ciaku. Korwo nĩ wa ciana rĩ mũngĩrĩ children's court, no rĩu haha hatirĩ na mwana, aya nĩ andũ agima. Angĩkorwo he kĩndũ ũkaheana rĩ ũkahe mũtumia, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhe ciana kĩndũ nĩ ũgacica, ciana cingĩgakũbata nĩ igagũcaria, meaning that
oro kwa ciana ri okay ni jagi kumahe but kurigana situation ile hana ri well ni andu agima ko maikorora that and 33 riu ri aikonda mari maria nini ri na ni nginya ndaike no ona kakirete kumidire ri na umejua Canada the ucio muni njua te Canada no cio akiro guku mucii njua na uta wira no nona riu ona utikane mabandaga nyina nigetha ahure so kani kwigwatira kiru ni undu muru muno ucio so riu horo wa kumagaira ri I mean to me it's not a big issue no nyende aikorwo he mwana wa muturi urerorera rugano ruru ahurire thimu yakwa iri house screen ni koretwe githi na mbere ona mutumia we mutumia turari uhoro waku ugikorwo kirorera rugano ruru just reach out to me ni ndiariho na ndirdo njui njukite ni getha ngienda thayo na muthuri uyu ningakinyia miaka teyo kinyite ningenda imwana rigakwa cio ciarikari yakwa ri ona ningi kana kora ndino ndu mwega kana muru ngakona andu mangikatia manginyitirira oho njariria athuri ara murerorera rugano ruru ngeria muthuri ndona ni akinya handu na hana ta hotwo ni kurigwa korora nako kana kuga atia atumia ni nyonaga ringi makihutio ni thana magasupportana aiko wi hau wi mwana ume kana wi muthuri no nyende twike wa gukinyira muthuri uyu umwire kiugo gya kumumiriria na oho ngihota kumugurira gacukari kiro ona kana kamutu maria na mamu wao ni ngoretwo ngimuona haha kihituka maita maigana wajire na miaka over 100 ena makire maigana rimwe na mutumia ucio ndarathi na mutirima mutumia ucio no arugamite wega Ngai ni amurathimite no ko Ngai amuigite ni getha akona muthuri uyu arugamite Ngai angikwariria angikuhutia no nyende muikara nyumba ino mwana mwanyu ijikara kanyumba kanini kanyumba gaka na ninogira mukimikirugano ruru ri na mufiche nyumba ino na mufiche kuu kwakwa nigetha rĩmwe andũ makonaga what comparison iyo tondu nduikia mundu wari na mucii wake mundu wari na wira wake kumbe muthenya umwe no ukie na maundu magaruruke na to uguo maundu gwakire maundu makigaruruka ni njui Ngai ndarikiti na muthuri uyu ona we Ngai no akuhuthire utuike wa kurora muturire wa muthuri uyu na kumucokia haria agirire muthuri ni rauga ni abatara uteithio ni abatara nginya ruya ungimuteithia nigetha ahote kukiendia property yake wiko wi hau ruya na ni raigwa no uhote kurugama na muthuri uyu namba yake ni gukorwo agituhe ni atuike akwaraniria nake ni ndu Bwana Patrick ni ngwenda hihi uhote kurora kamera iria uheane namba yaku ya thimu nigetha andu magikwaririe na magikuhe kiria mangihota gukuhe wa gacukari uri kurwo ne kwenda gukwariria kwaririe mahe namba yaku namba ni 0703 489 909 sokera ringi 0703 489 909 kwa Patrick Gakungu Patrick Gakungu M-Pesa rutaga Patrick Gakungu okay thank you mwiroreri wa Murori TV thank you ni gutikira kwirorera kinya rugano ruu aikorwo ritera kwenda uko kirorera rugano ruru ndugetikire kuma hau uta subscribe ite wiko wena rugano kana ungiko ni kenda ukinyira Bwana Patrick ni hurira namba yakwa ya thimu ona yori hau ikoretwe gicera hau namba yori WhatsApp no mitume message na no mihure thimu na ni kunginyira na twaranirie nawe tuike guteithania aikorwo wena rugano rukuru monyo ngenda ukorwo giciana na ithuĩ any advert kana kaundu gothe ngenda ukorwo kimenyithia andu Murori TV we are here for you manyere muno makajita Mwangi wa Muthoni na ngacokia ngatho muno ni undu wa we mwiroreri wa Murori TV kuma kwa Murori TV twacokia ngatho tukera Ngai wa muoyo akurathime muno makiria nginya muthenya ungi Ngai wa muoyo akurathime.